Riboti cia ati kuri na itanya ria gwaka kiganda gia guthondeka thimiti mugunda-ini uyu uria uri itura-ini ria Kariciani gicigo-ini mbunge gia Kieni nicio icokaniriirie muingi wa itura riri wabici-ini ya cibo wa guku giikaro-ini gia kungania mawoni. Aingi a aria mekinyitie guku makioneka gutungia uregani waki wa kiganda kiu itura-ini riao riria marauga ni ria guikarwo na ti kundu kwanarongorerio waki wa iganda kuma tene. Ithuĩ gĩtũmi kĩnene kĩrĩa tũratũma tũregane na waki wa kĩganda gĩkĩ, wa mbere nĩ tũrona rĩera rĩgũkorwo rĩthũka nĩ tondũ wa pollution nĩ gũkorwo ĩrĩ nyingĩ mũno, kwĩna cukuru tũrigicĩirie, ciana citũ cigũtũra cirwarĩte, koguo nĩ kuona ithuĩ ta aciari tũtũraga thibitarĩ throughout, onakorwo nĩ maratwĩra atĩ nĩ megũtũrehera mathibitarĩ nĩ atĩrĩrĩ, thibitarĩ icio mbeca cia gũtwara ciana thibitarĩ tũgĩkĩrutaga bara megũkorwo matũthũkĩirie, koguo nginya mĩthiĩre ĩrĩkoragwo ĩrĩ maugĩte matikwenda gũkungĩrio wara gwĩtĩkĩra gwakĩrwo kĩganda kĩu na magacoka kwĩrira thutha-inĩ igũrũ wa gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ndogo nditũ na rũkũngũ rũrĩa rũrĩrĩmbũkaga kuma iganda-inĩ ta icio. Twahuhia ũguo rĩera rĩu rĩtarĩ rĩega generation itũ nĩ gũthira gĩothe, koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ mĩaka 5 kana 10 ĩgoka rĩ gũciarwo rĩ tũtikona maciaro, koguo rũrĩrĩ rwitũ nĩ gũthira rũgũthira o rĩrĩa tũrateta nĩ tondũ ũrĩa bũrũri generation ĩthiĩte ĩregete kuongerereka rĩ ĩgũthio na mbere, koguo ithuĩ tũrona itũra ritũ population nĩ yathira, koguo ithuĩ tũtirona bata wa kĩganda gĩkĩ. Rũkũngũ rũu rumaga na kĩganda rĩrĩa rwaka itũra-inĩ rĩ nĩruo rũru mũno, tondũ nĩruo ithuothe tũgũkorwo gũtirĩ mũndũ ũrĩkoragwo na mahũri mega gũkũ nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũrĩkũ, na ithuĩ tũtũrĩte tũtarĩ na mĩrimũ ya mahũri, gũkũ gwitũ tũtũrĩte na rĩera rĩega, gũtirĩ maũndũ ta macio, ona nĩkĩo ũtarona kinya gũkũ nĩ ũrona ona ũkĩrora andũ gũkũ nĩ healthy, mena hinya tondũ matikoretwo marĩ na rĩera rĩega. No manyũrũrĩtie mamwe ma maumithio marĩa marerwo mekumana na gwakwo gwakĩo ta gwakĩrwo thibitarĩ mwerũ mwena ũyũ, kwenjerwo ndobori o ũndũ ũmwe na barabara iria ituĩkanĩtie itũra rĩu gũthondekagwo o hĩndĩ ciathũka. North Eastern maraga kwĩna mũgũnda mũnene ũtarĩ wahũthĩka, angĩkorwo nĩ tũrenda gũkũra rĩ mabũrũri marĩa twĩroragĩra rĩ nginya Singapore rĩ matwara kana Israel rĩ kũrĩa makũrĩte rĩ maratwara iganda ciao kũrĩa gũtarĩ na andũ, kũrĩa kwĩna wariĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩ wa kerĩ tũramba kũrega ndũngĩrehe andũ-inĩ na twĩrage atĩrĩ nĩ tũkũgeria nĩ tũka compensate nyũmba yaku yatũrwo rĩ nĩ vibration ici makĩenja mahiga rĩ ũkwendwo nĩkĩ ũgũtũra igoti-inĩ twanona andũ aingĩ matarĩ marĩhwo. Na rĩrĩ gũtanyĩtwo gĩikaro kĩngĩ gĩa kũngania mawoni, aingĩ gũkũ merũmĩte kĩni gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra kĩganda kĩa mũhĩrĩga o wothe itũra-inĩ rĩu. Mbia kũrarehwo kĩwanja gĩtakũtũ benefit na kĩndũ ta agriculture, kĩndũ gĩgũtũ benefit na ũrĩa twĩkaga kĩroka nĩgetha gĩthũkie environment, kĩroka nĩgetha gĩthũkie health ya mĩĩrĩ itũ na nginya ciana iria itaciarĩtwo igakorwo nĩ irasava nĩ ituĩke affected nĩ sound na dance ya their mothers ĩrĩa mangĩkorwo makĩ-inhale magatuĩka hingo ciothe mati healthy mĩĩrĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Nyagũthiĩ wa Wambũgũ.